Kũringana na aikari a Ndũndũri gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ, thoko ĩyo yahingũrirwo na ĩkĩirigwo thutha wa mĩnĩsta wa waki na mĩgũnda Alice Wahome kuga nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩrio waki wayo, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra mĩeri ĩrĩ kuma yahingwo. Ũrĩa ũratũmakia nĩ thoko ĩno mũrona haha, tondũ thoko ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩnĩsta okire akĩhingũra thoko ĩno, rĩu ĩna kĩndũ mĩeri ĩrĩ, na thoko ĩno o mathiĩ kuma mũthenya ũcio maumire noguo yahingirwo. Nĩ kuga ndĩrĩ yarutĩrwo wĩra. Na makĩria mũno na nginya thoko ĩno matũhenetie magĩtwĩra atĩ nĩ gwĩkĩrwo WiFi, na nginya ona gwa atumia gwa kuongithĩria, na gũtirĩ ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ kũhĩngĩcwo twahĩngĩcirwo, na nĩ maheni maragio, nĩ kuga atĩ atĩ thoko ĩno itũ nginya ũmũthĩ ũyũ twĩ haha ndĩrarutĩrwo wĩra, nĩ hinge, kũu nĩ gũkoma ĩkomete. Gũkĩrĩ ũguo, marenda thoko ĩyo ĩhingũrwo nĩguo mahote kuonjorithĩria kuo, kuona mwako wayo nĩwarĩkire. Na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ thoko ĩno ndĩrĩ ĩrarutĩrwo wĩra. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ma nĩ atĩ gũkũ nĩ kũraura, ta ihinda ta rĩrĩ kwĩna mbura, atumia aitũ na athuri arĩa mokaga gwĩka thoko gũkũ mokaga gũtinda maurĩirwo gũkũ, na thoko nĩ yokire na ĩkĩhingũrwo. Mũrona ĩrigicĩirio nĩ mabati, kwaria ma nĩ kuga ĩrauga ndĩrĩ wĩra ĩrarutĩrwo. Kumania na hau tũgakorwo nĩ tũikarĩte ihinda inene mũno na nyamũ ĩkũrĩka, ngona ũyũ tarĩ ũhoro warĩ wa campaign, na tũtibatiĩ indo citũ cia mũingĩ cigokaga kũrutĩrwo wĩra na campaign nĩgetha tũke tũhenio. Rĩu ũguo ndarora ũguo ngona gavana nĩ wĩra wa tũhũ aratũrutithia, na ngona hatirĩ wĩra araruta. Gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũrathiĩ na mbere ona rĩu, tondũ ndĩrĩ na security, nĩ yanjĩtie kũiywo indo, na indo icio ciyĩtwo already manihũrũire ciothe ciĩ gũkũ, gũtirĩ ona ĩmwe kĩho. Na nĩ twahenirio atĩ gavana Badilisha nĩ aneo, na akire akĩhenio, agĩtũhenanĩria o hamwe nake. Koguo gavana ũyũ witũ ndarĩ na ũigĩrĩrĩki na ũruti wa wĩra, tondũ rĩu kĩrĩa areka nĩ gũthiaga media-inĩ na gũtirĩ ũndũ aratwĩra, nĩ gũtũhenia. Thoko ĩyo nĩ gatagatĩ ga thoko ingĩ kĩhĩri iria cirakwo nĩ thirikari nene kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na onjoria makoretwo mathamĩirio kuo hĩndĩ ya kambĩini cia gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Orokarau, ĩndĩ ĩgĩcoka ĩkĩhingwo, ũndũ ũrĩa marauga warĩ wa kũmahinga maitho nĩguo mathure kĩama kĩa UDA. Na rĩu thirikari harĩa ĩkinyĩte gũka kwĩraga Wanjikũ hĩndĩ ciothe maũndũ mothe kũmerĩra ma maheni, rĩu matiratũteithia nginya harĩa rĩu tũkinyĩte. Rĩu andũ nĩ makinyĩte, nĩ manogete, na twarĩ na mwĩhoko thoko ĩno yahingũrwo tayarĩ gũteithia andũ a mĩrangi-inĩ nĩgetha andũ magĩkĩre mbia mũhuko. Rĩu gũtirĩ kĩndũ, tũikarĩte o ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kautĩ ya Nyandarũa, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.